kwa sababu Kenya is the pillar of the world, na kitu yote ukitaka ifanye kazi duniani ni lazima ipitishwe hapa Kenya. Muthamaki wa thayo ni mundu uranengerwo ruhiyo, rurimi rwake ni ruhiyo, kiugo kiria riugaga, tondu uririkane andu ni marakua bilioni cigana megukua bilioni 5.2 billion. Niguririkana nginya kwi hindi nderwo anga wi umwe wa aria mathuritwo ta muthamaki wa thayo. Niona ndiendaga kuga tondu muthamaki wa thayo ni Ngai ukamuitiriria maguta, tiri mundu umugwitia kweherio ni andu aria makoretwo makiita. Muthamaki wa thayo ni mundu wina quality ekuhaniriria na uria Jesu ahuanaga. The most dangerous person mundu witagwo Lucifer, Saitani. Murie ndio ni ukwira hako kuri mundu mugiete thino ni nie. Niona ni nginyaga handu ngahoya Ngai ngamwira ndunjurage riu na nindikitie wira nie. Ni kiki ngidigitie nduite na mundu ucio miaka 33 tutetwarekania muthenya no mwe ilikuwa imebeba mifupa ya nyama ije itolewe kafara irudishwe pale Nyeri ndio iweze kufanya nini? Kusimamisha ufalme wa Mungu usisimame. Mount Kenya ri hau ni ho ithanduku ria mathani riri na ithanduku riu riri ria hiwo no rio kiria na mundu gwitwo Menereki no tiwe wakuite tondu ithanduku riu ndungirihutia no nake Menereki no nyina no nyina ri queen. Okay, queen ni uthamaki uriku wa iria-ini riu riria athire kuria ri eti ithanduku ria mathani ndungata cia King Solomon ikimwira riu ri ni tuthondeka mathanduku mangi 11 ku Menereki ithanduku alimenya through spirit ya nyina na nyina wa roho uria wake urauma iria-ini ni akiri roho wa Jezebel mahinya make akiri roho wa Jezebel. Okay, ria rutirwo magongona Ngai augire kuma hau ritwarwo kirima kiria kinene ni Mount Kenya. Eujere andu ithanduku ritire ria twarwo Ethiopia ritwarwo Mount Kenya era ndungata ciake riria magiuka gukinya Mount Kenya Ngai ameretie mutitu githaka magithiuruka ku makirigwo ni kuria maingirire kana kuria ithanduku ria igiro magicoka matari na riu mundu gwitwo Museveni ni akoragwo na kuru na riria ndege ciake ciokaga inyue maguta guku icoke ithi igateithie kuria Somalia atumire ndege cigana ndege icio 4 akimera inyuire muthie mugere haria kirima-ini kiria muthie muhure mbica tumenye niki gikoragwo hau riria ciokire ri ithatu iria ciagereire hau gatagatiri ikimerio aikio wonaga na thungu maturaga makuagira hau makigeria guthii gwatha ithanduku riu hau he mai mahuana matheru kuri gicicio mundu uria wageririe guthii hau no gacamba wa kwa jeshi arikia gutwara mundu gutwo Saitoti na guku mucemania kimenyereke ndehithe na ndege thie haria ngahure mbica nyoni yakoragwo hahuana okire ameririo na ndege yo aikarire ku thiku kirima-ini ku thiku 7 anyua mathugumo make aria mahuti ma githaka Kenya ona gwika ithuano ri 2027 nie ndiraciona no Ngai muraciona ona tuge kana turi kadi kana tutire kadi ona tuge kana no tondu ririkane bururi uyu wa kigongona ni mwaka kanitha wa LGBTQ mwao hitukia watuika watho sondo murango mona ri undu ucio mawikagira nduma-ini na niyo yatumire Ngai acine itura riu rihie rituke muhu mahiga matuike muhungi-ini umuthi inyuĩ mũgwĩciria Ngai ekũmwĩka atĩa ngoretwo inibaitĩtwo makĩria mabũrũri 50 no Ngai nĩangiragia macio mothe tondu kiria marona thiini wakwa marona njata. Karibu sana na ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri njuge oro ringi ni ngenete ni tondu wa uria uthiite na mbere na gutuhe wendo riria riothe ngoretwo ngikurehera arata na ageni aria othe ngurehagira guku gwitu ni ngenaga na ngauga mutumbi athie na mbere na gukurathima. Muthenya wa umuthi ni njerete o itura rimwe guku mucii munene wa Nairobi na ndakorwo ngicamania na muthuri uikaine muno ni cerebu na ritwa ringi akoragwo oikaine smart man in Africa. Gwenda ndimurehe kamera-ini ambe atugeithie tumumenye na kuma hau tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibu sana. Ndakena muno ni kunyamukira mitandao-ini ya
Mahamari twajĩtagwo James Maina na nyumĩte Murang'a. Okay. Na ndokire Nairobi na mĩaka 12. Okay. Na nĩ gũkorwo ndiarĩkirie thukuru tondũ baba arĩ mau. Ũguo nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno marĩkia mbara. Tondũ rĩrĩa marĩkirie mbara gũtirĩ mũndũ wacugurĩkire nao. Matiganĩirio ta ciana cia ndigwa magĩcoka mau gĩkugo ta gĩkundi kĩũru. To wona ikundi icio ingĩ ikoragwo ciĩkĩrĩirwo mũthemba wa mũngĩkĩ ya Taliban ya Kamjeshi ya Sungusungu ikundi ta icio. Ũguo matiateithĩkire. Ũguo nĩ twakorirwo na thĩna mũnene mũno nginya wa gũthoma. Na rĩrĩa ndakinyire standard 6 nĩ ndonire thĩna ũrĩa wĩ gwitũ rĩ, at least ndekererie na arĩa me thutha wakwa nao mahote kũhota gũthoma marũa kwandĩka marũa na gũthoma. Na niho ndatigire cukuru ngĩũka Nairobi. Ndokire ndwa mĩaka 12. Okay. Ũguo niĩ nĩ ndĩrerete. Watiga thukuru wĩna mĩaka 12 nĩ ũgũcoka ũthiĩ na mbere na gĩthomo? No. Ũgũkinyia gĩthomo hau? Ndigũthiĩ na mbere tondũ Nairobi ndoka ndinoka kũrĩ mũndũ witũ. Ndoka gũsurvive. Ũguo ndokire na mĩaka 12 ndarĩ mũnini mũno. No nĩ ndahotaga gũthiĩ kioski-inĩ ngahoya akorwo nĩ kawĩra ga gũthambia indo nĩguo nyone gĩa kũrĩa. Ndĩcoka gũthiĩ gũkoma na kũu yothiki-inĩ iria itarĩ ndĩku kana manyũmba-inĩ. Ngacoka kĩroko ngathiĩ Pangani harĩ rũĩ ngathiĩ ngahũrĩra chati hau. Ngacokia mwĩrĩ ũguo ndũngĩmenya kana ndaire nja. Ndarĩ o mũtheru kuma ndĩ mũnini. Na ndakithirio ũguo ngĩrera nginya ngĩũka rĩu ngĩambĩrĩria kũingĩra mawĩra-inĩ maya ma matatũ ma hoka. Gũcoka rĩu kuma hau ndambĩrĩrie gũcagũrwo ndĩ mũnini kũu tũkundi-inĩ twanake. Ndĩmatongoragia nĩ tondũ nĩ moĩ ndarĩ na kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wakwa matarĩ nakĩo. Nĩ moĩ njata yakwa nĩ nene mũno na nĩ maiguaga maũndũ marĩa ndĩraria na makona maũndũ macio nĩ marahinga. Tondũ ona ndĩ gwitũ mũciĩ ndĩ o mũnini nĩ ndaragia maũndũ na makahinga. Ũguo na mami akoo nĩ rĩrĩa arenda gũthiĩ nginya ndũnyũ nĩ niĩ ndamũhingũragĩra mũrango tondũ ndamũhingũrĩra mũrango akoo nĩ indo egũthiaga kwendia ciathiĩ itharanĩtwo agacoka. No ngĩhingũrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ona nĩ egũcoka na indo icio. Ũguo niĩ gwitũ nĩ ndamũhingũragĩra akoo nĩ mũrango. Ũguo na ciana citũ nĩ ciatetaga atĩ nĩ ndehagĩrwo kanyamũ kega rĩngĩ o matakũgũrĩrwo. No rĩu rĩ wĩ mũnini rĩ ndũngĩmenya kana nĩ ona biũ ũkoragwo naguo. Aca no nĩ ũronaga nĩ ũraria maũndũ makahinga. Rĩu gũcoka gũka rĩrĩa waikara mũno nĩguo ũcoka gũka gũtaũkwo nĩ ona biũ ũkoragwo naguo thĩinĩ waku. Tondũ wera mũndũ ndarĩ ũndũ ũcio ũkahinga. Ũkamenya nĩ Ngai ũragũtũmĩra. Na ũgacoka ũkona wĩ star seed. Ũguo wĩ rĩrĩa wĩ star seed ndũkoragwo ndũgũ na andũ aingĩ matikwendete tondũ wanjata ĩyo ĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone the chosen one nĩ andũ anini mũno na matiendetwo makorwo na roho wa rejection. Tondũ njata yaku na ici ingĩ itiiguanaga. Aca tondũ njata yaku nĩ icangararĩte mũno makĩria na ĩna kĩndũ different na andũ aya angĩ. Ngũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩu wĩna kĩheo gĩkĩ rĩ na nĩ nginya mũciari nĩ arona wĩna kaũndũ gatarĩ ga kawaida rĩ nĩ ũgũthiĩ kanitha tondũ kanitha nĩ mahotaga kũmenya na ihenya rĩngĩ mũndũ ũyũ ena mwana ũyũ ena kĩheo gĩkĩ gĩbatiĩ kũhũthĩka atĩa? Kanitha nĩ ndathiaga ndĩ mũnini tondũ ona kũrĩa ndathomagĩra cukuru nĩ harĩ kanitha hau cukuru-inĩ. No ndĩ mũnini ndĩ kĩndũ standard 4 rĩ Ngai akĩnjĩra na anjarĩirie na mũgambo ndĩ toro akĩnjĩra ndũgacoke gũthiĩ cukuru ĩyo tondũ thukuru ĩyo yarĩ ya Catholic. Ĩno anyita akĩnjĩra rĩu rĩ ũgũcenjio thukuru. Thukuru kuma harĩa ndaumaga gwitũ gũthiĩ nginya cukuru yarĩ ta kilomita 2. No rĩu cukuru ĩno ndĩrerwo njenjio rĩ ĩ kilomita 8 na nĩ ũrakĩmenya hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ magũrũ ndũrĩ nginya iratũ. Ũguo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wa Ngai na mũgambo wa Ngai nĩ watũmire ndige cukuru kũu. Ngĩra mami manjenjie ngĩtwarwo thukuru ĩngĩ yarĩ hanene yarĩ kilomita ta 8. Ndathoma rĩ ngĩona kũndũ kũu nĩ kũrangia mũno tondũ kũrĩ ũragera handũ hena mũtitũ kwĩna mbwe na ndũ no nĩ iragũthitũra mũno nginya ikenda kũmũrĩa. Nĩ wona rĩu nginya ngĩona rĩu niĩ kaba thukuru kaba ikare ndigũcoka gũthoma. Ngĩthiĩ ngĩra mami rĩu rĩ niĩ ndĩrona gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrangia tondũ rĩu rĩ ona rĩngĩ ciana iria twĩ nacio tũngĩrathiĩ nacio my sister rĩngĩ nĩ magire mbeca cia kũrĩhĩrwo. Ũguo rĩu niĩ ngakorwo ndĩrarĩhĩrwo na to niĩ nĩ menyire gũthoma na kwandĩka rĩ reke ona waya angĩ rĩu mathiĩ na gĩthomo na mbere niĩ na niĩ rĩ nĩ ngũsurvive ta arũme arĩa angĩ kũrĩa ngaumĩrĩra. Ĩno anyita hau rĩu nĩ ndatigĩire cukuru. Mami akĩendia mĩrĩo ciringi 3 akĩnengera ngĩũka ndaingĩra mbathi-inĩ ĩrĩa ndokire nayo Nairobi tondũ ndarĩ mwaria mũno.
ndereba akiuga ndikarĩhio ngari ũguo niĩ ndokire ona ciringi ciakwa ithatũ Nairobi no rĩu ndoka ndirĩ handũ ha gũkoma ndirĩ mũndũ witũ ndirĩ mũrata ũguo ndoka rĩu ndaumĩra kũrĩa Mathare ndaumĩra Mathare nĩ niĩ cio hururu ngĩingĩra kũu ndiramenya nĩ nakũ ngĩikara ũtukũ gwagĩa ndumarĩ ngĩeterera kĩothi kĩa andũ mahinge hĩndĩ ĩyo iothi ciakoragwo ciakĩtwo na maratathi ma naironi ũguo ngũbindwo rĩu niĩ thiĩ hau kĩothi-inĩ iratathi-inĩ rĩu rĩa Nairobi thiĩ tondũ itĩ ciakoragwo ciarĩ cia mĩbomu ũthiĩ ũkome mũbomu-inĩ no rĩu nĩ twakoragwo na thĩna tondũ ũtukũ rĩngĩ thigari nĩ ciokaga na hĩndĩ ĩyo ciathiaga na magũĩ rĩu igoka igakũnyita igakũhũra mũno tondũ nĩ ũrona ndĩ mũnini ũguo nĩ maramenya nĩ thukuru ũregete ũguo ndakoragwo na thĩna rĩu ndiakomaga ũtukũ ndararaga ndegete matũ nĩguo ndamaigua rĩngĩ hitha rĩu ndathiaga rĩngĩ gũkoma mũthenya ndathiĩ ndathambia indo na kũu yoski-inĩ rĩ ndarĩkia ngacoka ngathiĩ korwo nĩ kũrĩa maroundabout-inĩ ngathiĩ ngakoma kũ ngakoma kũu ũguo niĩ hwaĩ-inĩ ndirĩkoma tondũ ndakoma rĩu mũthenya hwaĩ-inĩ ndĩrara ndĩ maitho nĩ ũndũ wa thigari no nĩ ndagĩthire ũguo ngĩcabaiba nginya ngĩũka rĩu ngĩambĩrĩria kũingĩra mawĩra-inĩ ma matatũ ndĩ o kĩmwana kĩnini nĩ ndarĩ mũnini mũno hĩndĩ ĩyo twakuaga kuma taũni nginya haha Mathare twarĩhaga ithimoto ithatũ kana rĩngĩ thumuni rĩrĩa tũrĩhĩtie goro na kuma hau nĩ ndaikarire nake makĩambĩrĩria rĩu kũnjagũra tũkurubu-inĩ twao ndĩmatongoragie tũkiuma hau ngĩingĩra hoka-inĩ ndaingĩra hoka ngĩũka ngĩambĩrĩria gũtonyia andũ kũrĩa taũni tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiatonyagwo nĩ ũndũ wa kanjũ andũ nĩ metigĩrĩte kanjũ tondũ nĩ mahũragwo mũno nĩ kanjũ no rĩu nĩ ũgũtonya hoka-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩendia kĩndũ ĩni ndĩ na indo ndĩ mbeca ndutĩte kũrĩa matatũ-inĩ ndioka rĩu ndagũra indo na ndambĩrĩria kwendia rĩu itambaya cia thuti kũrĩa taũni na kũu gũtiatonyagwo tondũ andũ nĩ metigĩrĩte kanjũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo kanjũ yarĩ njũru mũno no rĩu niĩ ndathondekire gĩkoci tũrĩthiaga nakĩo na nĩ twahũrwaga nginya na kanjũ nginya tũkamĩtoria ũguo rĩu ithuĩ tũkĩruta wĩra nginya rĩu ngĩũka ngĩcagũrwo ngĩtuĩka rĩu chairman wao rĩu kuma hau nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wa ũtongoria wĩra wa ũtongoria rĩu ndokire kwambĩrĩria wega 1993 tondũ nĩguo rĩu ndarĩkirie kũingĩra thĩinĩ wa youth ya Kano ndarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa youth ya Kano ngĩũka gũkũ Embakasi tondũ nĩkuo ndakoragwo ngĩcagũrwo ndĩ coordinator wa youth na nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kũnyitithania ikundi cia anake ndanyitithania ikundi cia anake rĩu ngĩambĩrĩria kũmethera tũma project tũrĩa marĩkaga tũkagũra tũgathiĩ tũgetha mũndũ akorwo nĩ mũndũ agatũgũrĩra macini ya kĩndũ gĩgwĩtwo akorwo nĩ kũmba maturubarĩ tũgathiĩ tũgetha akorwo nĩ na kũrĩa njũĩ-inĩ tũgatwara ngari tũgathambagĩria kuo anake amwe tũkĩhũraga akorwo nĩ mĩgeka na andũ kũu njũĩ-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa makawoci macini andũ matwaraga ngari betũrũ-inĩ na twaruta wĩra ũcio nĩ twakinyire rĩu handũ ngĩkorwo rĩu twĩna ikundi nyingĩ mũno cia anake nake Moi agĩkorwo nĩ anyenda ngĩmwĩra rĩu rĩ njuakari ici citũ rĩ ina thĩna mũingĩ mũno tondũ njuakari mũndũ athondeka kĩndũ gĩtikoragwo kĩna value kĩonekaga arĩ kĩndũ gĩa kĩrathi gĩa thĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩa njuakari ũguo ngĩmũria no tũgĩe na nyamũ ĩgwĩtwo federation ya njuakari nĩguo tũhote kũ-promote njuakari nĩguo tũhote gũthondeka indo ingĩhota kwendio nginya mabũrũri ma nanja Uganda Tanganyika Rwanda na Burundi na kũrĩa kũngĩ nĩguo tũhote gũ-create mawĩra maingĩ ma youth na tũhote gũkorwo tũgĩũkĩria economy itũ tondũ bũrũri wothe hingo ciothe rĩ ũkagĩrio nĩ youth tondũ nĩo makoragwo marĩ majority na Moi nĩ etĩkĩrire na tũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo federation ya youth twagĩa na federation ya youth ngĩcoka ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩna ikundi nyingĩ mũno cia anake ũguo no twĩke fundraising nĩguo tũhote kũmateithia na ma-project na Moi agĩtĩkĩra na tũgĩka fundraising ĩmwe yarĩ nene mũno thĩinĩ wa it was 1997 na tweka fundraising hiyo nĩ tuonire mbeca nyingĩ mũno na tũkĩhota kwambĩrĩria rĩu kũbandi tũkundi twa imwana nĩguo akorwo nĩ amwe makagũra maturubarĩ macini cia gũthondeka maturubarĩ arĩa angĩ makarĩithia ngũkũ angĩ makarĩithia akorwo nĩ njũkĩ yani tũmawĩra twa kũmakipa busy na twa gũtũma mone gĩa kũrĩa ũguo mũndũ ũcio ndangĩkorwo na rĩciria rĩa gũthiĩ gwĩka ũru na kuma hau nĩ ndagĩire na project nyingĩ mũno tondũ ta rĩu ũkorwo nĩ Kayole nĩ kwa security nĩ yarĩ na thĩna mũingĩ mũno ngĩamba ngĩhoya Moi ngĩmwĩra tũhe police station tondũ hĩndĩ wa andũ maumaga Kayole magathiĩ oro Buruburu tũkĩamba ngĩrwo twambe tũthondeke police post tũgĩthondeka police post harĩa Soweto twathondeka police post ngĩrwo rĩu njethe kĩwanja tuona kĩwanja kĩnene rĩ nĩ gĩtũgwakĩrwo borithi na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ndirango nĩo marĩ mĩa nĩguo monire kĩwanja harĩa Kayole harĩa Matopeni
tukiona handu tungiakirwo borithi na niguo twakire Kayole police station ngicoka ngiakorwo ndi barabara area ya Spine Road hindi yo yari njuru muno yari na moi tugikirwo rami niguo andu aitu matige kuhurwo tondu security yari njuru muno tondu hindi yo gutiari gwaka kuria kone migundo yo ya Kiambu yothe yaiyurite ithaka na niguo gwaturaga na bara hindi yo ni bara cia siasa ciari nduru muno oguo ni ndakoragwo ndina ikundi icio ni ndauma guku ngatiga ndarwa guku ngacoka ngathi nginya kuria Kangema hindi yo ndina micuki na Kamotho ni yo riu ndirathia akorwo ndi mwena wa Kamotho ngahura micuki Kamotho ahitiria ngauma mwena wake ngathi mwena wa micuki ngamuhura tukamutunya giti tondu ndaumaga riu na jeci yakwa guku Nairobi oguo ni tuhota kurwa guku Embagathi tugacoka tugathie tukarwa Kangema hindi yo ri wambi umenye turi anini oguo ya tongoria maratuonia twike niguo tureka tutireka ni tondu uria twi no menyekana ni tondu wa kwenda gwika undu ucio no tondu mutongoria ni arenda gwetha giti na gwetha giti kiu gitionekana thayo oguo kikuonekana bara no nginya muthie muruwe bara iyo eriko iyo ino anyita no mutongoria o hwaini uricoka umakorerere makiria na thu yake ri ekumwira ni thu yake na niguo nderire andu ngimera thiini wa utongoria gutiri kindu gitagwo thu ya mundu aca utongoria umuthi no tuhitanie rucio tuko tugidugo tondu kiria turatunyana ni nyameriko eno imethaini wona ndamenyita ri bara ni yathira na niguo riu kuma hau riu ndagithire ngitongoragia tukiuma riu twakinya uthamaki wa Moi twarikia tuotu tugiuka riu hari uthamaki wa Kibaki okay no hari uthamaki wa Moi ri ndamwandikire marua November 4 2002 na ngimwira maundu maria mothe Ngai anjirite tondu Ngai ni anjirite ni arakaritio ni kindu gitagwo Shep Kube 1976 iria hinguritwo ni mundu gwitwo Kenyatta yari kuma Uganda nginya guku Nairobi ne hari kindu gitagwo port ya Mombasa yatuikite den of thieves and robbers ni kuo dawa ciothe cia kurebia cia kiragirio ni twari kindu gitagwo land grabbing migunda ya muingi ni atunyanitwo muno nginya andu aitu magatigwo matari kindu tondu yatunyanagwo ni andu arĩa mena hinya na Ngai ni endaga migunda ĩyo ĩcokerio ciana cia ndigwa na atumia ngoriai ĩno anyita na atumia ndigwa no rĩu rĩ Moi ni agire kũnjigua na ngĩmwĩra andũ aya ũrona tũrego ũmacokerie mĩgũnda nĩo ene kura ũguo 2022 nĩo rorete igũrũ magakũhe kura Ngai anjĩra waga kũmacokeria kanuni kagwa akĩrigwo atĩrĩrĩ kanuna nĩ niĩ ndĩ na matharaita mothe ma mbara rĩ hĩndĩ ĩyo ndũĩ tũtiarĩ na nginya gatiba njerũ kĩama kĩarĩ kĩmwe na constitution yarĩ ĩmwe na rĩu nĩwe wĩna thirikari na maũndũ mothe akĩrigwo thirikari ĩngĩgwa atĩa ngĩcoka ngĩmuona Ngai nĩ anyonia thĩinĩ wa kĩama kĩu gĩa KANU rĩ Ngai anyonia kĩna thirikari 45 that was November 4 2002 to tugathie ithurano ru December Moi makirana na Uhuru riu tondu Uhuru no wari minister wa local government hindi yo na ndamatwarira marua makirana na riu anga mundu uyu ni bangi anyuite muno tondu wari ri thirikari 45 ri either ni arugite hakiri na kanyua bangi muno thirikari 45 ingiumako ciatho ni thirikari imwe ona ni ndoka nyumba ngiona ngamati ndinerwo uru kai wanyuaga we mwenyewe no riu no ikwi maundu ngiaria ona we wone to tari sawa ona we wone atiriri aca nganduri nomo tondu ria urari uhoro wa thirikari 45 ri sigiathwo ni thirikari imwe ya KANU ri ona nie ngona ta Ngai ahitithirie ino anyita ngera ngoka ngakira nyumba ngona nia ngangiandika marua macio nyuma muguruki no ngacoka ngona aca Ngai ndangihenia kuri undu ngiuka thirikari cio 45 ikoneka tugiikara that was November 4 2002 ru thirikari 45 ri ironeka thiini wa igiathwo ni thirikari imwe irathwo ni thirikari imwe mabũrũri-inĩ maigana bũrũri ũmwe wĩna thirikari icio okay marua macio nĩ maya mandĩkĩtwo to the head of state honorable nĩ tũkũmekĩrĩra nĩ ũkũmekĩrĩra
na marũa maya rĩ nĩ mo ndĩronio thirikari 45 igĩathwo nĩ thirikari ya Kanu. That was November 4, 2002. Moi nĩwe warĩ patron hĩndĩ ĩyo wa youth. Uhuru nĩwe warĩ minister wa local government. Hĩndĩ ĩyo akoragwo harĩa Jogoo House second floor. Na thutha wa ũndũ ũcio gũtũgia mũno tondũ ona niĩ nĩ wangire mũno rĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na gĩkundi gĩetagwo Embakasi Youth Development Project. Nikio ĩyo nĩyo certificate yayo. Okay. Gĩkĩ twa registered mweri 25 wa gatano 1998. Ĩno anyita. Ngĩcoka ngĩregister kĩngĩ gĩetagwo Nairobi Motherborn Youth Organization. Okay. Ĩyo nĩyo yaciara Nairobi youth yothe ya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndakorirwo ndambĩrĩria rĩrĩ kwaria na Moi akorwo nĩ mĩgũnda ĩno ya thirikari ĩtarĩ andũ ngaingĩria nake marutagĩre mawĩra ma njua kari kũu handũ ha gũtinda gũkũ marĩa indo makiũrũra nĩguo tũnine kĩndũ gĩgwĩtwo ũici na tũkiriĩti mawĩra. Na tarĩu akorwo nĩ ta Embakasi rĩ mĩgũnda ĩno yothe wonaga kuma Kangundo Road kuma kũrĩa Caltex gũikũrũka ũguo nginya gũthiĩ Rwai rĩ twarĩ na mĩgũnda mĩingĩ mũno nginya mũgũnda wonaga harĩa Rwai ĩka 1000 ũtũraga na mbara ũyũ agaka nyũmba igoka ikũhũrwo tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa project. Okay. Ĩno anyita. Na ndarĩkia kũmaingĩria mĩgũnda ĩyo rĩ security yagĩrire anake makĩhorera tondũ nĩ twarĩkirie ũngĩ ũyũ wa gũ print document ici ndĩraciona wĩnacio haha rĩ ũgũkorwo ũkĩũruta kũ tondũ wa mbere nĩ ũtwĩrire nĩ waregire thukuru wĩ mũnini mũno. Ngai rĩ ũtwĩrire waregeire thukuru class 6. Class 6. Na kwanje ndathomire tamu ĩmwe. Koguo nĩ tuge nĩ class 5. Ngai akũheaga Ngai angĩtua gũkũrathima akũheaga indo icio. Ithatũ. Akũheaga test, choice and wisdom. Okay. Na wisdom nĩ nene kũrĩ degree. Okay. Tondũ nĩ kĩndũ ũraheo kuma na igũrũ nĩ mwene. Ũguo ti kĩndũ gĩa gũthiĩ gwetherera. Okay. Gĩthomo nĩ gwetherera twethagĩra he mũrutawe na ũrĩa ũngĩ. No wisdom ĩheanagwo nĩ Ngai na akũheaga ũgĩ mũkĩru nĩguo ũgaconorithia andũ acio mena ma degree. Ĩno anyita. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩa Ngai. Gĩthomo kĩa ma degree nĩ kĩa andũ a gũkũ thĩ nĩ ithuĩ twathondekeire. Okay. No kĩa Ngai aheanaga wisdom kĩu nĩkĩo arathimaga mũndũ nakĩo. Tarĩu ũngĩrora marũa maya nĩ ma 1996. 1996. Na mandĩkĩtwo na macini yetagwo Shaba. Mweri 29 October. Macini ĩno yetagwo Shaba yetagwo IBM. Nĩyo yandĩkĩte marũa maya hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ computer. Na nĩmo marũa marĩa ndambĩrĩirie marĩ makwa ma kerĩ ma kũrũĩra andũ megwĩtwo youth. Ĩno anyita. Na thutha wa marũa maya rĩ ũngĩthikĩrĩria tarĩu ndamerĩte we the general youth marches of this country and in particular those in Kanu have watched in disbelief the opposition demand for a constitutional change as their tools in their favor towards the coming general election. Rĩu ĩyo nĩ 1996. General election tweka 1980. Ĩno anyita. No twekaga tu 1999 hau ũguo. No 98 yes. It was 1998. And it is a well known fact that the constitution is a very vital document which concerned either directly or indirectly to about 30 million Kenyans. As such, we are of the opinion that its change should not be in hurry, as emphasized by Our Excellency the President, Honorable Daniel Toroitich Arap Moi, with the entire Nairobi youth, with the support of youth from other opposition parties, e.g. DP for the Asili and for the Kenya, demand that those agitating for constitutional change before election should nurse their ambitions, since we are aware of their intention to suit themselves, having no regards to the welfare of Kenyans, who in fact are the majority. We have also said not to misuse by any politician in his or her hunger for leadership whatever. We are solidary behind the president in his effort to improve the economic power of the youth, and we are grateful to him for having started the National Youth Development Project,
countrywide to create for all youth regardless of their political affiliation. Those opposition stewards who are demanding for the constitutional change were the same people who were in President Kenyatta's government, a director in Moi's government. The question we are asking ourselves as the youth of this country, why do they now want to change their constitution if their intention are not to protect their individual interest? That is my second Lily's place. This was 29th October 1996. Na wakati ndio mtu anaitwa Raila au Raila Odinga aliona kweli tumeshika vijana wengi sana. Okay. Na ndio alikubali kwenda kujoin Moi. Ndio tuweze kusaidia youth. Na wakati alikubali kuingia kwa Moi na wakafanya handshake. Tuliweza kushika vijana tukawaingiza kwa mashamba, tukawa na project security ika improve, vijana wetu wakapata kazi. Unaona? Sasa hizi vitu zote unafanya una benefit nini kutoka kwa serikali wewe? Kuna ile mshahara unawekewa ama wewe ulikuwa una benefit nini? No, unajua mimi ilikuwa ni benefit na kama ni hiyo mashamba. Okay. Lakini kuna kitu moja leo nataka kuambia watu. Wakati Mungu amekuita, when you are leader, you are slave. Okay. Hauendi pale ndio utajirike. Mungu anakuambia nakupatia bure, peana bure. Lakini sisi tukipoa kidogo, unaendaga pale unakuwa tajiri kupindukia. Kwa sababu unaenda unashika hizo mazaba zote unauzia matajiri, wewe una benefit, wengine wanabaki maskini. Lakini kwangu mimi nilikubali ile mwito wa Mungu. Kwa hivyo nilifanya kazi bila kujiangalia. Nikiwaigiza kwa hiyo mashamba, bora nione wanafanya kazi. Okay. Magarage, makapentry, manini, tulikuwa na vitu nyingi, polytechnic, unaona, gymnasium. Tukakuja tukaanza kutengeneza mafisiti center. Wakati hiyo ndio AD ilikuwa imeanza kufanya nini. Okay. Unaona? Kwa hivyo nilifanya kazi nyingi na nilisaidia vijana wengi. Sasa tumeingia uthamakine wa Kibaki, rĩu tuke tumĩte uthamakine wa Moi. Yes. Tukakuja sasa tukaingia kwa uongozi wa Kibaki. Wakati tuliingia kwa uongozi wa Kibaki, security ikaharibika. Kila mahali ulikuwa unaenda, hata kuongea na simu, unaingia kwa choo uende uongee na simu. Security was worsening day and night. Sababu vijana wengi Kibaki alikuja akasema work hard and be honest. Vijana wengi hawakuwa na kazi. Okay. Kwa hivyo sasa waliingia kwa uhalifu. Ukiangalia 206 security ilikuwa baya zaidi. Na ndio nilikaa chini nikaambia Mr. President, nikamwambia we have to do something to create job for those young people. Akaniuliza what can we do? Nikamwambia kwanza tuwe na kitu inaitwa youth ministry. Ndio vijana waende wapata mahali ya kwenda kupeleka mashida zao. Kwa sababu hawa viongozi wako ndani ya serikali. They are the most dangerous people. Na wao ndio wanafanya vijana wawe wezi. Kwa sababu when those leaders are elected, wakiingia parliament, they are public enemy. When they are passing bill to their huge salary, they are twins, brothers and sisters. But when public bill come to the floor, they became an enemy to one another. They became public enemy and to the entire nation. Why? They left many young people with no option in life. And when you left with no option in life, the brain turns the other way around and clockwise, and it became of an animal. And that is when many young people became thieves or robbers, prostitutes, drug peddler, drug trafficker, mandras, rapists, carjackers, burglars, muggings, and many others. It means we create 500,000 thieves a year instead of creating 500,000 jobs. And that is why we will never prosper as young men and women. Because their man-eating man policy has made Kenya to become a country of man-eating man policy. Why? The government sometimes is the most corrupt department in this country. Court, the same case applies. How can we fight corruption within corruption? How can a thief catch a thief? You can't. Ikiwa askari wetu ni mwalimu, ukute jaji naye ni corrupt, tuko nchi gani?
we are in a state of confusion. We have no destination. We have lost glory in our nation. We are like foreigners in our own country. Kutoka hapo nikaandika proposal, nikaambia Kibaki implement all those projects. Okay. Na hii proposal niliandika 5 October 2006. Sasa hiyo tumepata ministry. Kwanza nikaandika proposal, nikaomba pesa bilioni 1 kwa Kibaki. Yes, youth fund. On June 2006, hiyo proposal ndio ilisomwa na Kimunya akiwa Minister of Finance in Parliament. Wakapeana youth fund 1 billion. Nikamwambia tuko na vijana wengi huko hawakumaliza shule kwa sababu walianguka mitihani. Tuko na polytechnic. Wakati hiyo zilikuwa zimekufa over 28 years ago. Tulifaive hizi polytechnic ndio vijana wetu wapate mahali ya kwenda kufanya nini? Kuelimika, wafanye kazi ya mikono na wasome. Tukaanza qualify polytechnics. Ndio hizi unaona leo Uhuru alikuja kabadilisha akaziita TVET. Polytechnic ziliokuwa zimekufa 28 years ago tukalify na zikaanza kupatia vijana degree. Okay. Kwa hivyo saa hii hata wale vijana walikuwa wamepotelea huko nje, wengi wakarudi polytechnic. Wamefanya theory na practical. Kwa hivyo kijana akija huko nje anachukuliwa kabla yule mtu amemaliza university. Kwa sababu university umesoma lakini hujafanya nini? Hujafanya theory na practical. Umefanya theory na practical. Sasa unahitaji ufanye nini? Theory. Ni lazima ufanye vitu zote mbili pamoja. Unaona? Ndio uwe na ile tajriba ya theory na practical. Ati nikija sitachora hii kitu peke yake, nitaichora na nitengeneze. Na hiyo ndio inahitajika. Na ndio sababu unaona vijana wengi sasa hii wanakimbia polytechnic badala kwenda university. Kwa sababu polytechnic wanapata kazi zaidi ya wale wametoka university. Okay. Unaona? Na katika ile proposal niliandika. It was 5th October, sasa ya kazi kwa vijana. To His Excellency President Honorable Mwai Kibaki, CGH, MP, State House, Nairobi. Hii ilikuwa reminder sababu nilikuwa nimeandika ingine. Proposal youth program. We the youth and young people of Nairobi would like to express our total support to your leadership and the concerted effort you are making to improve the welfare of Kenyans through our visionary leadership. We as the youth would particularly wish to express our total appreciation to the good initiative your government is taking to address the problem of the youth and young people are facing. In this regard, we commend your hiring for establishing Ministry of Youth to take care of the youth affairs and also the Youth Development Fund. That 1 billion hiyo ilikuwa June 2006. According to proposal 1999 population and housing census volume 8 to the year 2006, youth population age 15 to 34 years, hii miaka ndio mimi ndio niliweka 34 years. Okay. Kwa sababu wakati ile youth wakati wa Moi ilikuwa inafika 45 years. Sasa ile fundraising tulifanya na Moi 1997. Hii watu walikula hiyo pesa. Na sasa nikiweka hii miaka 34 walikuwa wamepitisha. Kwa hivyo sasa hawangeweza kuingia kwa nini? Kwa hii ya Kibaki. Okay. Unaona? Mimi am the coordinator. Na tumepitisha ile miaka ilikuwa ya youth. Kwa hivyo nikareduce miaka ya youth nikaweka 35 years. Na proposal nikaandika 34 years to 35. Is projected to a total of 12,730,945 nationally. This effectively, the country would realize faster economic growth. It would also not only help to stand rural-urban migration, but also significantly reduced antisocial behavior by the youth. In the effort to find ways and means of involving the youth in gainful economic activities and those eliminate their idleness and the antisocial behavior, we propose to start a pilot project in Embakasi constituency in Nairobi that will entail the
falling activities. Establish of tree nurseries for purpose of growing and selling the seedling to Luai sewage site with the help of donors from e.g. Eastline. Establish of further growing farm at the Luai sewage site, EI for Napier grass, lucerne for sale to small-scale farmers in the Luai and the surrounding areas of Kajiado, Kiambu, Machakos district, at the KMC holding ground at the river. Number 3, building of youth multipurpose sports complex at Komarok. We are also requesting Your Excellency to consider and assist the youth to be considered in job recruitment and in their regards, with particular petition your government to consider the following for Embakasi youth. 15% of intake at APTC and the GSU training school be allocated to Embakasi youth where this institute is situated. 15% of the manual labor for expansion work for JKIA phase 2 project be sourced from Embakasi youth. JKIA ndio hii juzi vijana wetu Gen Z walikuwa wanapigania. Okay. Kwa hivyo hiyo vita nilianza kitambo. Au nikuja wamekuja kumalizia. Na ndio sababu unaona kuzaa kwa Gen Z ilikuwa ni ile vita nimepigana, na nimefika mahali hata mimi nikaambia Mungu, sasa mimi naona nachoka. Mungu akaniambia nitaamusha kikozi yangu na itaogovya dunia mzima. Na nikaambiwa adikia President barua. Nikaandikia President Ruto. Wakati Gen Z wameamka 2023. Okay. Nikamwambia Mungu amenionyesha kutakuja mvua kubwa, itabomoa manyumba, kutakuja kitu itakuwa vijana watu watapigana na serikali yao. Hapo hakuna kiongozi, ni watu watapigana na serikali yao bila viongozi. Sababu mimi ndio Mungu alinionyesha, lakini sikujua ni Gen Z. Sababu sisi tukuambiwa unaambiwa andika hivyo, unaandika ile kitu Mungu anakuambia. Amekwambia. Unamwambia nimeonyeshwa watu milioni 15 wakiwa hawana chakula. Kwa hivyo vijana watakuwa thieves, robbers, prostitute, drug peddler, trafficker, drug murderers, rapists, carjackers, burglars, mugging and many others. Na wakati amekataa kuchukua action, na unamwambia Mungu amekuonyesha mvua moja kubwa sana, hiyo mvua nilionyeshwa ikinifika hapa. Unaona? Na hiyo mvua itabomoa manyumba nyingi sana, na itaua watu, na itaharibu barabara, itaharibu mashule, itaharibu mastima, itaharibu pipe zetu za maji. Paka President akasema hapana. Hii watu wanatabiri kabla meteorological hajatabiri. Wawe wakishikwa. Ukaingia mashimo. No, mimi siingia, mimi sijawahi ingia mashimo. Hautaogopa ukiingia utashikwa. Sio mimi nimesema, ni Mungu amesema. Sasa message unamuuliza nini? Uliza ule ametumana. Kwa sababu ana sababu. Mimi ni messenger. Mimi hata ukiniua Mungu atatumia mwingine. Hata ukiua huyo atatumia wengine. Kwa sababu sio mimi niko na hiyo kitu ndani yangu. Ni Mungu ananitumia. Na ni lazima niandike vile ameniambia. Unaona? Saa hiyo mimi naandika hiyo kitu, nilikuwa on the wilderness. Nimesukumwa na serikali ya Uhuru sababu ya kuambia ukweli, sababu mimi ukweli sijui kuficha. Paka na shida wanakulipa paka nyumba yangu inafungwa. Kwa hivyo nilikuwa kwa wilderness for 9 months. 9 months. Kwa nini Mungu akaniachilia? Nilienda kwanza kulala kwa roji. Imagine mtu kama mimi. Na vile nilikuwa nachukia hata kuingia kwa bar. Kwa hivyo sasa mahali nalala lodging, kuna bar na kuna kelele huko. Hata wakati ulikuwa umetrend sana, hiyo time yote hujawahi kuwa na marafiki wenye unajiingiza kwa tuseme hizo kwa pombe nini hizo raha hujawahi? No, unajua nikiwa mdogo niliojaoja hizo pombe. Okay. Lakini ile time ulikuwa una trend sana. Sasa no,
kabla sasa nikikuja kutredi nilikuwa nimeacha pombe. Okay. Unaona? Wakati ile nilikuwa mdogo nilikuwa nikionja. Sasa wakati nimetredi nikuja kutredi nilikuwa nimeacha pombe. Okay. Kwa hivyo sasa nilikuwa nafanya kazi permanent ya Mungu. Na sasa hapo ndio vita inakuwaga kali kwa sababu shetani hapo sasa ndio anakasana na wewe. Sababu anataka uingie kwake ufanye vile ulikuwa unafanya. Anataka ukunywe pombe, walebo wazuri, mali mzuri, manyumba na magari na nini zote umeweka hapo, una shida. Lakini sasa umekataa. Umesema utafanya kazi ya Mungu peke yake. Okay. Kwa hivyo sasa wale marafiki wote ulikuwa nao kwanza unaondolewa. Sababu wao wako upande ile. Na wewe sasa umefuka ng'ambo nyingine. Na ndio sababu unaona manabii wa ukweli hawanaka kanisa. Okay. Nabii wa ukweli ni messenger. Soma Biblia yote uniambia nabii wote akina Daniel, akina Isaia, akina Jeremia walikuwa na kanisa gani? Unajua tunaweza okay, kuna prophet hata kusikiza hapo aseme ni kwa sababu hiyo time hawakuwa na churches hazikukuanga hiyo time. Sio churches hazikukuanga. Kanisa nyingi zile unaona saa hii. Yeah? Ni Savimation. Kanisa za Mungu ni 10%. What do you mean? I'm telling you the truth. Nitakuja kukuonyesha mambo utakuja kustuka. Mimi hakuna mahali Mungu anipeleki. Saa hii dunia mzima inaongozwa na nani? Inaongozwa na nani? Na Anunnaki. Huyo ni nani? Anunnaki is the lost angels. Wao ndio wenye serikali za dunia, ndio viongozi wa dunia. Ukisikiza watu kama akina Obama, kuna story nilikuwa nimeandika ya akina Obama na nikawaambia mimi najua kuna siri zingine wako ndani ya serikali ni president lakini hawasijui. Kwa sababu hata hiyo White House Obama alitoka muulize hata saa hii. Kuna sehemu hajawahi kanyanga. Na wewe sivyo. Akiwa president. Yes. Na zile statement zote unaona nyingi wanasoma. Ni kuandikiwa uaga zimeandikwa wanaletewa sikiwa zimeandikwa. Hiyo kazi yake ni ya kusoma tu. Kwa sababu ya nini? Iko sili mbili. Ukienda kama Amerika, uende area 51 Nevada. Huko ndio the alien wanatengenezea hizi madege unaona za vita, hizi mambo ya makompyuta, hizi mambo ya masimu. They are the master technology in planet Earth. Wanakuwa dunia ngapi? Mars. Ukienda Mars, hiyo ni planet moja yao. Ukikuta mtu anaitwa Elon Musk, is a libertarian. Au wote unaona akina Epstein File, akina Jeffrey Epstein, wote they are libertarians. They are aliens. Na aliens wanafanya GMO, hata ichakula ya GMO. Na wakazaa wamefanya. Yes, na wakazaa watoto wengi sana duniani. Ukiangalia mtu anaitwa Elon Musk, ana kijana hapa Mombasa. Why? Ni kwa nini ana kijana Mombasa? Kwa sababu Kenya is the pillar of the world. Na kitu yote ukitaka ifanye kazi duniani, ni lazima ipitishiwe hapa Kenya. Kwa nini Kenya? Kwa sababu Kenya is the pillar. Na ndio poto ile ya Mungu. Mahali unaona anakanyanga hapo Mount Kenya, hapo ndio mguu ya Mungu. Na ndio sababu unaona kafara nyingi zikifanywa, zingine zinaenda kupelekwa huko Mount Kenya. Angalia kama saa hii tuko katika unabii wa mwisho. Unabii wa mwisho, tuko na kitu inaitwa, ukisoma Revelation 16:3 and 4, inakuambia mito itakuwa damu. Na ziwa itakuwa damu. Physical. Ati physical. Saa hii sigaridi. Sigaridi ni damu. Ilikuwe damu physical. Yes.
kitu yote Mungu amenena kwa Biblia ni lazima iwe physical. Nataka leo nataka kukuonyesha. Watu watasema hapo umeinterpret Biblia bila. Mimi sio mimi na interpret, Mungu ndio anafanya hivyo. Bila roho, kwa sababu hivyo ndivyo watu wanga wanasema. Hii wote nimeandika hapa ni utabiri na hakuna hata yangu moja haijawahi kosa kupita. Mimi Mungu akinenea amenenea. Mimi hakuna kitu nahitaji dunia hii. Mimi mali ya dunia ningekuwa tajiri zaidi hata kushinda akina President Ruto, akina Uhuru na wale wengine. Mungu amenipatia haki ya hali ya juu. Uwezi tengeneza zaidi ya kazi milioni 6 na proposal moja ukiwa ni mtu wa chini. Kati ya wale watu wananena hiyo maneno, waulize ametengeneza kazi gapi. Okay. Unaona? Ngoja sasa nikuonyeshe. Uone Mungu ametimiza. Hakuna kitu Mungu amesema. Kama ni River Euphrates imekuwa, Mungu alisema itakuwa nini? River Euphrates. Revelation 16:3 tells about the angel poured ndio hii. Ni nyingi. This is crazy. This is the Nile River. Ndio ni Nile River. Hii tutapea producer atatuwekea hapo. Hapo ndio Yesu alipitia juu ya maji. Saa hii ni damu. Nenda kwa kitu inaitwa River Galili. Si Galili, si. Watu wanakuambia nini? Hakuna unabii haujatimia saa hii. Hizi ni siku za mwisho. Mtu akikwambia sijui unabii haijatimia, sijui ilikuwa nini. Kwa sababu sio Mungu amemtuma. Yesterday, the Sea of Galilee in Israel suddenly turned blood red. Even I can see. Unabii umetimia. The entire lake looked as if Yesu anakuja kusimama wapi? Kwa sababu sasa hii tunaanza kitu inaitwa revival. Yesu anakuja kusimama mlima unaitwa Olive. Na hapo ndio alikuwa mara ya mwisho akipaa. Na alisema Yesu atasimama aje? Sikiza. Alisema wakati mtaona hiyo mlima imepasuka mara 2. Kurudi kwa Yesu imefika na hapo ndio atasimama. Okay. Saa hii imepasuka tayari. Yeah. Into 2. Mimi nashindwa manabii upeana maneno gani, kwa sababu sio Mungu wengi, sio Mungu amewaita, ni wachache wameitwa. Yes. Kwa sababu Mungu anasema wafanyikazi ni wengi, wafanyikazi ni wengi, lakini wateule ni wachache. Unaona? Kazi ni nyingi lakini wafanyikazi ni wachache. Ni wachache. Sababu ukiangalia manabii wengi tuko nao saa hii. Ni unabii wa Mungu unatimia. Mathayo 24. Manabii wengi ni uongo. Unabii wote ukisema unavaa utimie. Na saa hii unabii wa saa hii haukai, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Sio kama ile wakati ile ya kina Yeremia. Wakati hao walikuwa wanatabiri mambo itakayokuja. Mambo iko mbali. Lakini saa hii tunatabiri yale mambo inafanyika, kwa sababu kurudi kwa Yesu kumefika. Hapa Kenya unajua kuna mlima imepasuka mara 2. Mimi sijui, labda producer anajua. Unajua wao ni majensi, wanajua vitu mingi. Na mnashidaga na manabii wanakuambia nini? Wakati ile Olive ilipasuka, hii Oldonyo hii ya nini ya Namanga ilipasuka mara 2. Iko hapo. Sasa hii watu wanashida huko. Ni kwa nini ile ilipasuka? Mahali Yesu atasimama na hii ikapasuka. Ile inaitwa Olive na hii ni O. Ile ilipasuka 2025, hii imepasuka 2026. Tarehe ule. Yesu anaoka daroka gutongoria. Acha. Muthamaki wa thayo ni mundu uranengerwo ruhiyo, rurimi rwake ni ruhiyo, kiugo kiria ariugaga. Isaia 11. Nwanyita. Kiugo kiu ariugaga ni ruhiyo. Ni Isaia kane Marakae. Nwanyita. Na ni mundu utaratheka na andu. Ti mundu roka ati guthomera andu Biblia uguo ndereigwa andu guthomera Biblia haria. Ni mundu roka kurikia wira, to ni wira turarikia. Tondu uririkane andu ni marakua bilioni cigana. Megukua bilioni 5.2 billion. Thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ. Megutigara igana bilioni 2. Tondu tuli 7.2 billion.
nwanyita na nikio kiratuma wone thina uria munene turi naguo ni tamaa iria ingirite atongoria itu na niguo thaici twina riu twambe tweherere uthamaki uria turi thiini waguo wa President Ruto twina andu aingi muno mareita athamaki a thayu na ndiramenya ni ukoretwo ukimona nduri ono mwe we wonete ugiuga ati ni waingirugama nawe ni nguririkana nginya kwi hindi nderwo anga wi umwe wa aria mathuritwo ta muthamaki wa thayu ni ona ndiendaga kuga tondu muthamaki wa thayu ni Ngai ukamuitiriria maguta tiri mundu umugwitia koherio ni andu nacio gutiri ukinyite kiwango kiu aria makoretwo makiita muthamaki wa thayu ni mundu wina quality ikuhaniriria na uria Jesu ahuanaga. Okay. Unaona quality ya Jesu? Mundu tari na ciana cia mugiaga neguo. Mundu tari na indo cia thi ndari kindu eriraga neguo. Muthamaki wa thayu ni mundu ukwiri ahuana uguo na Jesu. Ni mundu ona ungimunengera thino ndari kindu angiona kinene onago Ngai. Acio marakura ni athamaki uromura no amunengera Nairobi ona ucio ndagikagweta kiugo kiu ringi na turari uhoro wa muthamaki uroka gwatha thio kwanja ihinda ni ikinyu riu tiga gutinda ukirwo atia 2026 ni ihinda ria uthamaki wa thayu ndakwira maurathi mothe maria marathitwo thiini wa Biblia niguo uthamaki ucio ringe nie njaragia na maurathi na njaragia na uria Ngai aranjira ti uria ndireira aca kiugo kiria haha giothe ungiona gutiri kiugo itekihingo ndakwira ko ne JKIA ngimiruira ungiarira mundu janzi ni magoka kumiruira ri angikura we muguruki ona no wetwo muguruki he handu atugwetera ati ni wetitwo muguruki yes ni undu wa thirikari 45 thirikari 45 umuthi ni cionaga 47 county government kiboito akiongerera thirikari igiri niguo una ahingiciranio unabii wa Ngai nake Ngai akimweheria haija unabii wa Ngai ndukana thake naguo Ngai augite na 45 ciagirwo no gukoire 45 akiongerera mihaka ingiri extra Ngai nake akimwira niguo ni weka uguo niguo hingiririo nabii wakwa akimweheria nwanyita na nicio twitaga 47 county government no aciathire marua maya ndatwarire Uhuru na Moi niguo no okire gwatha thirikari icio ni Uhuru ngimutwarira ari minister wake wa local government arugamiriire ke thirikari cia Kanjo November 4 2002 akoragwo Jogoo House second floor thutha wa miaka igana kuma tu nginya 2010 miaka 8 niwe woka guitongoria 47 county government hindi wari kanu unabii no ahinga kana ndunahinga no ahinga oguo nani ngiona ti wangi ndanyuite na ndiari muguruki tondu na ndakinyite handu ngari gwatiri thirikari bota baici wanjira Ngai nyandikiri ona ni anga ni ngurukite kati mugambo waku ndiraigua Ngai hi ni mugambo wa shaitani no ni ukinyaga handu ukeyurio ciria tondu munabii ri urandika maundu maya ari ndukoragwo wi nomo wamba guko wikanitio undu ni Ngai hakiri ciaku igathuka oguo wika maundu uricoka gucokio nomo warikia gutwara marua macio kuria magirire wika maundu utaremenya iyo thukitio hakiri tondu we nomo ndungitikira kumeka orona gikuo na riu President Uhuru aingira uthamaki-ini ni akuririkana kiria wa mwandikire atiriri hari thina umwe tukoragwo naguo ngurire guku tukoragwo na kanitha cigana igiri he kanitha ya mwena uria na kanitha ya mwena uyu na kanitha ya mwena uyu na mwena uyu tingiguithania tondu ni athamaki eri tofauti ino anyita tondu thirikari cia thi ndakura ciathagwo nu ni Anunnaki na nie nduaga nao na Anunnaki. Okay. The most dangerous person mundu witagwo Lucifer Saitani murie ndio ni ukwira Saitani ako kuri mundu mugiete thino ni nie urari uhoro wa Saitani. Yes, andu aingi urona guku maratugugi kama maratumirwo ni Lucifer
na Lucifer menye ni mundu wari muge muno gukira araika acio angĩ othe na hinya ucio ndatunyirwo niguo aratumirwo muthi uguo ekaga atia akwagithagia mbeca agakwagithia mawira agakwagithia ki ugathina nginya ugetekera kumujoini unengerwo gakari kega unengerwo nyumba njega unengerwo maica mega riu nie ndimwiraga ona ingikira ngonia no tukurwa uguo nie nduri kundu kundwara nie gwaku ndiguka ni ngui wega no anyita na nikio wonaga andu marakura ni arui matingihota kurwa nake na kwagirire tondu mundu ni aretigira gukua niona ni nginyaga handu ngahoya Ngai ngamwira ndunjurage riu na ni ndikitie wira nie ni kiki ngidigitie nduwite na mundu ucio miaka 33 tutetwarekania muthenya no mwe gutiri undu atari ageria kunjika ikuongeretio makiria ya ikuo magana nginya ona ni ngacihoyaga cianyona ikora ndi uria nduire uruwaga okaga nginya gia kuria ndure gia kuria ndu nginya hagukoma riu wakinyio hau ukauga ni ndetekira ndi ndoya moko na iguru shaitani ni akuhota we mundu useless agagwa gukoma koma nginya mitaro yo Ngai ni aramenya uria ureka na niyo kira kira tumakurekererio kome mutaro ucio hindi yo ni gugwakara gwaka ni gutura ta dhahabu igeragio na mwaki andu ayo ngimoria thina ucio acio igwa maikura ni njue guthoma Bible ni njue kumitaura Bible ona arutwa Jesu wenyewe ni mare maguo na nikio aiguaga akiuga maundu maya hithete njuhiga na imenyi ngaguuriria ki aria matari kiene yes acio matari na ithomo matena madigiri nio Ngai aguuririe tondu Biblia yandikitwo na thimo na nikio ona andu ingi matitaukagwo ni Biblia uthikiriria andu aria othe moka gukuhe ng'ano cia Biblia uyu okaga na uyu amitauraga uyu akamitaura uyu akamitaura to tiguo tondu Ngai ni amahithite kindu kimwe gutaukwo ni thimo nicio kindu kira kithena muno no nyonaga ukinyandikira ukanjira uyu uhoro ucio araririe na arauthomirio mandiko-ini ni wama uria wona angikwandikira ngakuna ni wama ucio arario uria kuri no kuri akugemereria tariu ngiuria niki kiragiria uthamaki urugame na wagirwo ni kurugama 2020 ndi tondu andu aya itumetirwo moke maheane uhoro shaitani amanyagirie gutire uiguaga uria ungi na gutire wendete uria ungi o mundu onaga nie ndirataura Biblia wega ukira uria ungi akamumena akamuhuthia na nikio wonaga tuninagwo muiku aninagwo ni indo icio kuira kuhuthia na kunyarara ni twiki atia matangicokanirira magatigwo magithoma Bible icio na Ngai ndaraga kurugamia muthamaki wake uiguaga mundu akiuga na niguo ndarutaga wira wa Ngai warutaga wira wa Ngai no ndi no thuna na muru wa thoguo ati tondu ndarahota gutaura Bible wega ungirora nginya anabii thiini wa Biblia matiandikite maundu mahuanaine kuri mandikite maundu maingi muno andu ta Isaia na Jeremia nona na kuri mandikite tu maundu tunini tondu mundu no uria aguragirio ni Ngai uguo naya marari uhoro wa thamaki wa thayo matingeiganania ugi tondu mundu ari hari aguriirio na ari pati iri agirwo ni gukorwo agithaka no riu aya marehire kindu gitagwo kuira na kuhuthania na kunyararana nikio rono thamaki wagirwo ni gukorwo wihandite ni mucerere ungirora 2020 ri ni nderire mundu ugwitwo Uhuru ngimwira thirikari ya Jubilee is a creation of God thiini wa Leviticus 25 okay ino anyita na riria Ngai onire mundu ucio ndaraigua ri ni atumire squad atuma squad ya atumire guko yaumite kuma Israeli igiuka na ithanduku ria maathani na makimwira ihinda ni ikinyu ati ihinda ni riku ati ni ikinyu no tondu mundu wa maitu ni aregeire thamaki wa mwena uri ungiri ndangitikiria undu ucio weke atia uthie na mbere nake Ngai akamaigirira kindu gitagwo kiboko ati kiboko nikio wonaga ungirwa thiini wa thamaki ria tukoretwo na uri muthamaki wa huru kauma giti-ini wega ri ni mundu ugwitwo Moi na ikaranga tumiaka aya angi maundu mao marathie makunderete
tondu maregire gucokerera Ngai tondu moyo na mahitia make ni ni etikirire na repent na nikio wonire hoya andu othe muhera mundu anakorwo kite atia ahitiirie mundu anakorwo ahitiirie theno gutire mundu perfect eno ne wandikite 2016 mweri 17 August. Yes. To the end of state, Honorable Uhuru Kenyatta, Jubilee government is a creation of God. Leviticus 25. Niki tondu uthamaki wa revival wagirwo ni kwambiriria na Uhuru. Okay. Na Uhuru ri tiwe wagirwo ni kwari muthamaki. Tiwe wagirwo ni gukorwo agikate. We ni anyitirire niguo uthamaki wa Ngai wi hande. Na nikio wonete Ngai ni arutite wira agatumira bunge ya East Africa ikauga kungiko kwina crisis Kenya president ya thie yake ngeno na niguo gwagire crisis yao na mundu gwitwo president Ruto no tondu ni aregire kuigua Ngai Ngai akimhura kiboko Ruto wira gwokire thamaki-ine na njira riku tondu ni njigua andu aingi magikuhe matuhu ma ngoma ni ngukuonia kiye gigutumoke kihonia giothe ki haha nie ndie kagondu ati to ni urekwo maya marwa ni rona mari 17th March 2022 addressed to the end of state Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, State House Nairobi. Your Excellency the President Honorable Uhuru Kenyatta, today is 16th March 2022. I prophesied this message on 14 November 2021 when Jesus Christ showed me the destruction he is going, the destruction and death he is going to bring to this country if you will not withdraw the case of servant Paul Mackenzie of Maridi. Jesus Christ of Nazareth will destroy you and your family, politically, emotionally, physically, everything I prophesied to you, Jesus Christ has fulfilled. My brother, I have never met a servant Paul Mackenzie. We don't know each other. I beg you by the mercy of God to withdraw his case at the call of 3 days prayer of repentance and you will at your wish for Prime Minister Raila Odinga to become 50th president will be fulfilled by Jesus Christ of Nazareth. If not, deputy president will be elected and he will become the 50th president, and later he will make sure he has sent you to jail and subdivided all the lands belongs to Kenyatta family. You will remember me one day and you will cry. You will remember when Deputy President Mr. Ruto was informed about servant Paul Mackenzie by leaders in Mombasa, led by Isaac Jumwa. Mr. Ruto refused to take in action. He told them servant Paul Mackenzie is a true servant of God. Ukiangalia wakati Uhuru alikataa kuchukua hatua, nini ilifanyika? Ruto alichaguliwa. Ruto hakuchaguliwa kimakosa, ni Mungu alimweka hapo. Awe kiboko ya nani? Ya Uhuru. What? Ya kumnyorosha sababu Mungu amekataa kumtii Mungu. Aje. Na ndio unakaga si nimemwambia ni kwa nini Mungu ataleta Uhuru nani Ruto? Na unauliza maswali, Mungu aulizaga maswali. Anamwambia fanya hivi, ukikataa kufanya hivi, Raila hatakuwa president, nitaweka Ruto na atakuwa kiboko yako. Na kiboko yako itafanyika nini? Mashamba yenu itanyakuliwa. Biashara zenu itaharibiwa. Mambo ya political yenu nitaiharibu. Hamtakuwa viongozi tena. Unaona? Ndio sababu wakati unaona Ruto aliingia, Uhuru alihamisha family akapeleka ng'ambo. Biashara zake za kina maziwa na nini zote unasikiaga mahali siku hizi. Siliisha. Mashamba hii ilikuwa imeingiwa. Hii hapa Thika Road. Kuria burishio yago. Haya kutoka hapo Eastleigh Plot 61 Google hapo utaspata. Zote zimejengwa manyumba ya ghorofa. Na watu. Kutoka hapo Taita Taveta squatters wakaingia. Hata kwake mahali amejenga huko Masaini, Masai walikuwa wameenda kuingia. Serikali ndio iliwatoa huko.
Ghadhabu ya Mungu hapana cheza na ghadhabu ya Mungu, dada yangu. Mungu akisema nitatenda. Mungu sio kama sisi. Hapana. Sisi ni mdomo tu tumepewa ya kuongea. Lakini mwenye kutenda ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo akikwambia tumbu, itisha maombi ya siku 3. Ukikosa kuitisha hiyo maombi, kiboko yake iko juu yako. Na kiboko ya Mungu ni chungu kushinda risasi. Heri upigwe risasi, utaponya. Lakini ya Mungu huwezi ponya. Na ndio unaona siasa ya Kenya imekuwa ya vita kila saa. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wetu wengi wanaitishwa kafara. Na kafara ni damu ya watu. Ndio wanafanya watu wanauana. Tumeona ukiandikia president aachilie Makezi, na tunajua hiyo story ya Makezi vyenye ilienda, ameua watu wengi. Sikiza dadangu. Musiwa watu wa kuhukumu. Shakahola ni mahali ya sacrifice ya viongozi na makanisa. Makanisa na sio kanisa. Makanisa na viongozi. Kwa hivyo ile sio kitu ya mtu mmoja. Na ndio sababu unaona juzi ukiona Mackenzie akiongea alisema nini? Wahusika nitawatabua nyinyi wote. Ukiangalia iko kwa mtandao. Kwa sababu ya nini? Wakati ile Mackenzie alikuwa anapigana na mtu anaitwa America. Mtu anaitwa Pop. Kwa sababu ya Freemason, hii mambo ya huduma namba kwanza walikuwa wanapigania na uhuru. Okay. Huduma namba as the mark of the beast. Revelation 13:16-18. Na ndio ulikuwa unasikia serikali ya uhuru ikisema hautauza wala kununua bila huduma namba. Bila huduma namba. Na hiyo huduma namba on 2016 hiyo barua ulikuwa naye hapa. Mungu aliniambia adikia president. Yenye iko na producer. Yes. Adikia president. Ndio aweze kufanya nini? Watu waweze kuajiriwa. Mimi sikujua ni kwa nini Mungu ananiambia hivyo. Community policing is a government within a government. Jua jirani yako, jua landlord wako, jua mteja wako. Time have come for the landlord to take all IDs cards of the tenant to the chief's office to be computerized. When tenant is shifting from this plot to another plot or from this estate to another, the landlord will do the same to the government. No, that the government will know minor have shifted from this place, this plot or estate to the other, or from this country to the other country. Tell members of parliament to take this motion to the parliament and make it law, and security will improve. The landlord who will not follow these instructions, his plot will be demolished and the stand action will be taken. Huduma namba mulienda kuregister wapi? Kwa chief. Si ni kweli? Sheria ikapelekwa wapi? Bunge. Hiyo ilikuwa lini? 2019. Na mimi niliandika 2016. 2016 namba 6 ni ya nani? Ya shetani. 666. Kwa hivyo wakati niliandika, ndugu yetu akageuzwa na kina Pop. Sinakumbuka Pop Francis walikuwa hapa 2015. Nini alikuwa amekuja kuchukua Kenya? Walikuwa amekuja kufanya nyadha. Kuwa saint. Ni kwa nini anafanywa awe saint? Ile mifupa yake ilitolewa huko Nyeri mahali alikuwa amezikwa. Ikaletwa hapa Nairobi University. Ikafanywa kafala na Pop. Viongozi wote wakiwa hapo. Lakini hawakujua ni nini anafanya. Hata akina Uhuru hawakujua. Hiyo ni mimi kitu tu nilifunuliwa na Mungu. Ile meza ilitolewa Nyeri, ikakuja hapa Nairobi University. Hiyo meza ilikuwa ya akina miaka ya akina 1930 20s na huko. Hiyo meza, hiyo draw yake ilikuwa imebeba nini?
ilikuwa imebeba mifupa ya nyama. Ije itolewe kafara, irudishwe pale Nyeri. Ndio iweze kufanya nini? Kusimamisha ufalme wa Mungu usisimame. Biblia irakwira atiriri, ririo kona kiria kiri thahu kiarugama haria hatheru ri, umenya gucoka kwa muru wa mundu ni gwaka ati gukuhiriirie. Riu kiria kiri thahu kiarutirwo haria gigituo githeru na Ngai arauga gutiri mundu ungi mutheru tigawe. No nyathania tu okay mutheru acokio ku Mount Kenya Mount Kenya athie guthahia ki kigongona kia Ngai. Okay, na ndire ndahota gutaukwo wega ni kigongona kiriku gikoragwo kuria Mount Kenya ithanduku ni kurutagwo magongona maingi muno, ni turona andu aingi marathi ku kuruta magongona. Tareke ngwire undu umwe andu mahitagia makiaria Mount Kenya ri hau niho ithanduku ria mathani riri na ithanduku riu riri riarehirwo no riokire na mundu ugwitwo Menereki, no tiwe wakuite tondu ithanduku riu ndungirihutia. Okay, mundu ugwitwo King Solomon ria nyina wa Menereki agiire ndari na magiciara kana gakahiri ni amwirire riria mwana ucio akagimarari akagira kirathimo giake. Okay, na riria Menereki agimarire ri agitumwo ni nyina athie akagira kirathimo, nyina amwirire athie atie ki ithanduku ria mathani. Ndungata cia King Solomon ikira King Solomon riu ri ni gwathuka tondu ithanduku ri tutingeneana no nake Menereki no nyina no nyina ari queen. Okay, queen ni uthamaki uriku wa iria-ini neguo nyina wa Menereki ari queen kuma iria-ini kari wa kanitha uriku. Okay, riu riria athire kuria ri eti ithanduku ria mathani ndungata cia King Solomon ikimwira riu ri ni tuthondeka mathanduku mangi 11 mahuana ina na riri tumaige haha tuige riri gatagati okio riria ritena mathani. Mundu uria ni undu wa spirit iri ya nyina ri tondu ni uria monaga direct arona nginya ithanduku riu agitwara murwe nginya hari ithanduku riria gatagati ria ri ku Menereki ithanduku arimenya through spirit ya nyina na nyina wa roho uria wake urauma iria-ini ni akiri roho wa Jezebel mahinya make akiri roho wa Jezebel. Okay, gutiri uthamaki wa queen wa Ngai acha. Okay, ona Queen Elizabeth uthamaki wa kana wa Freemason na nikiona nio matwathaga ona umuthi riu Menereki mathandu riria athire akiruta ithanduku riria ri aria matingihotire kumugiria rigituika rirutirwo magongona tondu ritingirehwo na ritingihutio ni mundu ungi. Okay, ndungata ikirirutira igongona ikirwo kimwambatirie makinya kuria kwao ithanduku rikirutirwo igongona niguo Ngai onanie haria rikuigwo riarutirwo magongona Ngai augire kuma hau ritwarwo kirima kiria kinene kirima kinene ni kiriku ni Mount Kenya rikirehwo haria Mount Kenya riarehwo Mount Kenya ri ndungata igicokera ciacoka ri Menereki akira andu akiacha riri tugire ithanduku riu tugire guku au jeri andu ithanduku ritire ria twarwo Ethiopia ritwara Mount Kenya era ndungata ciake riria magiuka gukinya Mount Kenya Ngai ameretie mutitu githaka magithiuruka ku makirigwo ni kuria maingirire kana kuria ithanduku ria igirwo magicoka matari na riu no riu ni tondu wa kwenda kuhenia andu makiuga ithanduku ririku Egypt tikuo ndire ithanduku ria Mount Kenya na tukiona hindi ya uhuru rikirehwo riu riarehwo riari mufano. Okay, niguo uhuru erwo ni uthamaki wa Ngai weka atia woka riria ritukuagwo ni andu tacio riria kuria guothe riaumaga riatigaga rionaga andu rikamagwatia mirimu rikameka ngero itari kuria iri thoma Biblia wega riria ni kindu no gikuirwo ni mundu mutheru mundu uratamburwo ni Ngai na ti mundu umwe no wona riekirwo nginya ng'ombe uria yaciikaga ria cirondaga ikiuragaga ria cokagio ni andu matekwenda ni uria rimekite ni mirimu kumoraga ni ndu mirimu matari mona uguo ithanduku riarehwo hau
Litire yauma. Etire uma hau. Na nikio giatumire wone. Mundu gwitwo Museveni ni akoragwo Nakuru. Okay. Na riria ndege ciake ciokaga inyue maguta guku icoke ithi igateithie kuria Somalia. Atumire ndege cigana ndege icio 4 akimera inyuire muthie mugere haria kirima-ini kiria muthie muhure mbica tumenye niki gikoragwo hau kana kambe ya jeshi kana ki riria ciokire ri ithatu iria ciagereire hau gatagatiri ikimerio ai imwe ri yagerire mwena ri no yathia nyenyuki ikinywa maguta na gicokia riboti Uganda andu aitu mamerio hau gutire mundu ndukana henio na makuhenagia atire mathie hau acundu gutire mundu ngirora hau ndanganyura mtu ayo othe makwira ni mathie na hau ni andu mena giko tiri ungikinya hau aikio wonaga na thungu maturaga makuagira hau makigeria guthii gwatha ithanduku riu haria makinya gutire mundu ngikuhiriria hau hau he mai mahua matheru kuri gicicio mundu uria wageririe guthii hau no gacamba wa kwa jeshi arikia gutwara mundu gutwo Saitoti na guku mucemania kimenyereke ndehithe na ndege thie haria ngahure mbica nyoni yakoragwo hahuana okire ameririo na ndege yo aikarire kuu thiku kirima-ini kuu thiku 7 anyua mathugumo make aria mahuti ma githaka gutire nyamu iramuria kuu na gutire ki na ndarakua auma kuu okire kwandika ibuku thutha thiku icio 7 utura kundu igoika omeretio kuma hindi yo mundu ucio gacamba gutire mundu urwa umuigua ringi gutire mundu uriekaga ni undu amarioneire kuu uguo riri urerwa Ngai ithanduku sijui anga turariona anga ni turionete anga Ngai ni atutwarite macio mothe ni maheni ithanduku riu gutire mundu urwariona kuma rire umire gwa King Solomon no riri riri Kenya haria Mount Kenya hau ni horiri na ithanduku riu riri ukuona muthamaki uria ucagurwo ni Ngai ucio ni uga thi gwikatia kurigira niguo ritonjio nyumba iria kigongona kiria Ngai agwakirwo hau niho rigatonyio ketwambe tucoke thutha haria ugutwirite atiriri ati uthamaki uyu wabatarite gukorwo kana tofati gukuingira uthamaki-ini wa thayu 2020 na turi acaerere haya na 2022 twe muthamaki uria wikuo thaa ici President Ruto oyo uthamaki riu twerekeire 2027 githurano kingi ni urona maundu maya ta megukorwo magikinyanira ni uthamaki uriku gukinyanira Kenya ona gwika ithurano ri 2027 hai ni ndiraciona no Ngai muraciona na riu thaa icio menye ni hindi twina campaign ya tuko kadi tiga kumakio ni uthamaki wa tuko kadi kana twina ku Ngai gutire kindu angiringithanio nakio na Ngai uria twite ni egwika ona tuge kana turi kadi kana tutire kadi ona tuge kana no tondu ririkane bururi uyu ni wa kigongona ni mwahitukia watho wa LGBTQ na lesbian anza riu uraruta wira muno ni mwahanda bendera haria embassy ya Mungeretha ya LGBTQ ni mwaka kanitha wa LGBTQ mwahitukia watuika watho sondo murango mona ri undu ucio mawikagira nduma-ini na niyo yatumire Ngai acine itura riu rihie rituike muhu mahiga matuike muhu nginya umuthi inyuĩ mũgwĩciria Ngai ekũmwĩka atĩa tondũ ũndũ ũcio nĩguo warehetwo gũkũ nĩ Obama na thutha ũcio cũcũ wa Obama akĩndũmanĩra makĩiya thabarĩ 10 nĩendaga manengere project icio cia Obama ngĩmera aca Ngai nĩarega
ona akuire akiugaga ndagakuita thiete kuo ona tiga mbica citu na ile tu acio ke ihana nĩ ngiaciona to twakĩhũragwo moka twahũraga mbica tukamutumira niguo makamenya nĩ tuonana nao niguo akahorera tondu nĩ kĩo yarĩ o mũkũrũ no rĩu rĩ kĩrĩa mendaga nĩkĩ nĩ njata yakwa okay nake Ngai akĩrega Queen Elizabeth ũyũ ũrona atanakua atũmana maita maya kansũra a mũico nĩguo tũke MCA rĩrĩa marĩ Britain nĩ matũmirwo na makĩrwo thie embassy indo ici ciakwa ciothe nĩ ngũikora kũu visa na andũ tondũ ndarĩ ona mũndũ mũtheru ta niĩ nĩguo amũhe kĩheo Ngai akĩnjĩrageria ũthiĩ ũingĩre ũthamaki-inĩ wao ngĩrega gũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa Mundi o prime minister wa India anjĩtĩte thabarĩ nyingĩ mũno nduĩke brand ambassador wa factory ciao na nduka ciao cia nguo ile makĩria thĩ 40 ena ngwĩciria factory yao nĩyo nene mũno thĩinĩ wa thĩ kũrĩa India ĩtagwo Manafa ũngĩmĩgoogle nĩ ũkũmĩona hau makanjĩra marenda ngorwo ndĩ brand ambassador Ngai akanjĩrageria na hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo maũndũ ndĩragirio maũndũ macio ndirĩ kĩndũ thĩnĩte mũhari wa njũa ona rĩngĩ ndiramenya ndĩthiĩ kũrĩa kĩ no ngera Ngai we mũnene na nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ndaga gũthiĩ ngoretwo inibaitĩtwo makĩria mabũrũri 50 no Ngai nĩ angiragia macio mothe tondũ kĩrĩa marona thĩinĩ wakwa marona njata ũngĩrora thĩinĩ wa nyamũ ĩno nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Rihanna ngwĩciria nĩwe kĩndũ namba 3 thĩinĩ wa thĩ no tonga tondũ rĩrĩa enda gũka gũkũ Kenya rĩ enda gũka hĩndĩ ĩyo 2020 nĩwanyita tatiga nguonia ũrĩa meka mbica ciakwa manyitaga makanyitithania na ciao magacoka makaipost na rĩrĩa mendaga gwĩka ũguo rĩ Rihanna enda gũka kũhingũra kambuni gũkũ ĩtagwo Fenty okay ngĩmĩgua hau nĩ ũkũmĩona oka gũkũ mweri 2020 Ngai akĩnjĩra ndũgetĩkĩre kũnyitana nake tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndahũragĩrwo nĩ andũ meĩtaga Skype na Skype nĩ ciao ũguo nĩ twaragia nao mũno Rihanna akĩrwo gũkũ atanganyika no Uganda Kenya security koragwo ĩnjũru mũno nginya mabarabara kũu mathũku nginya thitima kũu itirehekaga ũkĩ ũthondeke gũkũ akĩmera aca Kenya Rihanna kwao nĩkũ nĩ Nigeria okay no arenda gũka Kenya nĩkĩ he njata marona mbere ya Rihanna atanoka nĩ ndatũmĩirwo mũirĩtu ũngĩ wetagwo Dr. Karen kuma America nĩwe warĩ mũnini wa WHO World Health Organization mũirĩtu ũcio agĩũka na mĩaka 29 ona nĩwe wekĩrire late president Kibaki cumeno ya kũgũrũ tondũ ĩrĩa ekĩrĩtwo mbere nĩ yabuthĩte okay agĩcoka agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo late Orient Mama valve ya dhahabu ya milioni 40 ũguo rĩrĩa okire endaga niĩ na agĩcoka tondũ okaga na ndege ona jet fighter ici cia America ona ũngĩthio Wilson Airport ũrĩa nĩ ũkuonio na wonio nginya mbica cia ndege ciake na bodyguard make akoragwo na marine ngari cia marine cia bodyguard make na mũirĩtu atũma narĩ kũrĩa Intercontinental hĩndĩ ĩyo Intercontinental ndĩarĩ hinge nderwo wĩ na mũgeni tondũ niĩ manyenda nĩ mokaga na Google Map okay wĩ na mũgeni na nĩ arenda kuona na umĩte America ABCD ngĩra andũ reke nyambe ngahoya ndithia andũ itahoete ndahoya Ngai akĩnjĩra ũcio nĩ gũtũmwo atũmĩtwo na gũka na njĩra ya wara mũno nĩ mũirĩtu mũnini no arenda ndĩmũhikie
adeke ndo ari ni mutongu akabutha ungiona ndege ya oka na jet fighter ciwana cia America AB52 utire mundu tangiriria ukorwa ari hau tondu yake gutire ithaa igiritio guthie ithiaga nginya utuku na gutire bururi atathi tondu aigua no deputy president wa WHO the ngima na riu hindi yo ni moka ni mambiriria guthondeka andu mathibitari maya ya Kenyatta Mata Hospital ni yathie na mbica yakwa ndina nguo cia papo nera mandagitari ndiroka kuu ni ndagitari munene ndiroka guthondekana aire tu othe mambiriria riu kuu bara milioni tawini mambiriria riu kuruma atumia mandagitari maya atumia ya kuru kwambiriria kwagia nginya bara nginya kundu mahurana na ithatu cia mikanye nginya kwagia na gospel strike ya thiku ithatu mundu gwitwo Dr. Gikonyo wa Karen Hospital na akina Shadaria nio mokire gwika mucamanio niguo mateithurane bare riko bare no leo bica yakwa gugicirwo bica yakwa igereirwa hau na gugituika guthondekwo wodi imwe Mata Hospital itwo ritwa riakwa na ritikana gwetwo ni mundu kuutigo Dr. Karen na mwe makirugamio wira ari angi makihurwo faini uguo ni ndetwo matangiraga guthie tondu ndamenyire ku ni njuraga no ikuo ekaga nyamu itagwo rindi ni documentary ekaga na nie na nie kire mabururi maingi muno na documentary na bia ciakwa ngai akinjira riu ri u ni okire muno na ni ngumweheria arwaririo hanini hagioka ngi ni anene gukwa Bitcoin all last year but one makenya andikira bia here because of you we want to see you ABCD bra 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 ngimori inyo na inyo le mumeta ko ni ju ya gana ni ya Bitcoin ni ju twa ka ABCD Bitcoin the ngima ngimero na guku ni arunchirwo ni muturiye no Bitcoin ri ni weroka gutumika thiini wa thi wa nyamu itagwo New World Order ngimwira madam nie ndeciwe muno ndeciwe na inyu mutari muraciona ngimwira Bitcoin ri ene cio ni uragani akirigwo kai wali mundu wa muthemba uriku ndaramenya ni nyota yakwa eni twagire ngimwira nyamu icio ri ona itiguthie kuna itaripokete guku ririkane Bitcoin ni ahitukio ni muceru 2019 with the blessing of former president Uhuru Kenyatta ni ndera andu ndamera mbeca yo tinjaga tondu we guka gutumika thiini wa Revelation 13:16-20 ndukendie kana ugure tana na America na mbeca no ni yariera mbeca yariera yambiriirio ku Kenya ukiuga mbeca yariera ni riku M-Pesa we okay Bitcoin ri maruta technology ko ya M-Pesa na Bitcoin ri enenia ni mundu witagwo Jeffrey Epstein Files nyumba cia Jeffrey Epstein ikoragwo ko Ireland thiini wa iria todo Epstein no is a leptarian na mundu witagwo aliens na nikio wonaga mundu gwitwo Vatican is a state within a state ugithoma Biblia Revelation 13 irakwira atia onire nyamu yo kiuma ko iria-ini ironwa kiuma iria-ini ko kuria riu uratwira Vatican is a state within a state iri gatagati ka iria na ri nginya thirikari yake Pope tondu niyo gaga economy ri athi na Pope ri uthamaki wao ri no munene wao ni aliens okay makoragwo na kindu gitagwo the group of 8 wathi ogugu the group of 8 ni ukuona nginya thamaki yo yothe makigira power ku na nikio rona Elon Musk ena mukawa kuria Mars kwa aliens na niguo mukawa uria wa goro muno tondu we mwenyewe is a reptile
na nikio wonire mweri 2024 mweri 2025 no 2024 niguo Pop ahingurire poto area ya Vatican. Ungithie naguo alien noguo mahingurire poto kuria kwao. Tondu riu tene mokaga na hitho. Uguo riu gutire kwihitha. Acha. Tondu ni marenda gwatha thi. Na nio ngwirire makoragwo area 51 kuria America Nevada. Kuu nikuo mathondekagira indo ici ciothe ma computer thimu technology ici ciothe ni ciao. Nginya randa. Na nikio riu urona ungirora ndege iri America itagwo B2. Uthio me Google ni ukumiona. Ewe huana nyamu itagwo UFO. UFO niyo ndege ya alien. Na UFO yo niwe thondekeirwo America. Ndungimenyita ndungimiona na rada. Uguo ni guke kuhura na thie. Yo ri onaga indo ikiripoka. Kwĩ hĩndĩ kũratuĩkaga atĩ kwĩ cuma cia alien cia gwanga mwena ona tiga icio ona gũkũ yũkĩte maita maingĩ mũno. Ndio Google ni ũkũmĩona. Alien itũraga gũkũ. Yes. Gũkũ ciokire umenye thĩ ĩno imakĩria mĩaka ngiri icio. 3,000. Aliens nĩcio ciakĩte pyramid icio wona gũkũ. A Egypt, a Sudan, a China na kuciothe nginya mai ni kuri pyramid ni ciao. Pyramid matumagira ta frequency. Uguo niyo maundu mao mothe. Ona ndege ya bengi ukahau iguru wa pyramid ni ukuona hakiuma kindu kihuana tari kimwaki nuona mwaki tore wa thitima. Yeah? Wa red pio. Yes. Iyo niyo frequency yao niyo matumagira. Uguo niyo matumontaga nayo thi ngima. Na gutire mundu matoi na gutire the matoi. Kwanza mabururi ma Afrika mangi gutanjira ni kogwo ngegwa makutanjagira mothe na ithuĩ tutimoi na ni ithuĩ turi Afrika. Niki tondu andu acio nio maciaranite na andu aingi guku thi. Majority ma thungu ni aliens. Okay. Ono ngirora thikũ ici riu ni mararuta ngothi yo ya wagati wa aliens. He ndonetwo kindumira video ta icio. Yes. Niki tondu ungimarora makwiraga atiriri DNA yanyu niyo mamuthondekire. Na kuure the group of 8 ri Jesu wonaga uhoyagwo makanitha-inĩ ma mothe ri ucio wona mabica make kuure kuu ni kuagiraga power. Jesu cio etagwo the group of 8. Meaning ya the group of 8 ri ni kuga atia ungithie wathikiriria mabũrũri maya ti America ri